Nĩ thibitari-ini ya Nairobi kuria urigiti wa mwanya ũrathiĩ na mbere wa kurigita murimu wa arthritis ya kiande kuri arwaru aria makoretwo magithinio ni murimu ucio guku bururi-ini. Na hihi murimu uyu umanaga na ki? Kuga ni ararimo ni gwika maundu maria nda gwika ma kawaida, reke tuge ringi gwithamba uthio na kuigua ruo ha kiande-ini, agathia kona ndagitari. Athi kwa ndagitari akarora kiande giake, agaceria kiande, akona kiande giake gitirathii uria kiagiriire. Tukahura mbica kiande niyo tutaga x-ray konania joint yake ni thirite, na riu hau ni tukonfirm ati ni arenda ena murimu wa arthritis ya kiande. Guku tugakora arigitani mehariria wega gutabania urigiti uyu kuria mari na murwaru umwe uria mararigita. Ni murimu common na kaingi andu ingi ndwitikia ti joint ira kuoritu andu moka ringi mundu akanywa dawa ruo rukahorera. No niturona tondu nituriga kurora tukiona mirimu ira ratinia andu muno ya mahindi guku Kenya. Tukirora kuma joheri-ini joint na joheri-ini nene ya iru, joint ya kiande niyo ya gatatu hari mirimu ya arthritis. Kuringana na ndagitari gwikika ni aratuonia uria murimu uyu ukoragwo ukinyita andu. Wear and tear of a joint, and in most cases it's not really known why, but it's called primary osteoarthritis. This is what you often see in the old people, 65 plus, I think. The other one, of course, is rheumatoid arthritis, which is also not that common, but a cause of wear and tear in a joint, and hence needing sometimes replacement. This is its head, and that's its socket. So you will replace this with a head, another one, usually from metal, and on the other side you put in a socket, because these have been worn out by disease. Murimu uyu kaingi urigitagwo na njira ya guthinjwo kiande, na thutha ucio ugekirwo gacuma karia kahana ta kamubira. Tukoretwo ihinda inene ya guku Kenya tugikira cuma guku gwa aha iru-ini niyo twitaga total knee replacement, na tukoretwo tugikira cuma johero-ini niyo twitaga total hip replacement. No tukoretwo tugika operation ino ya kiande ni undu wa maundu rimwe kwaga cuma. Na haha arigiti aya mari wira-ini wao gutigirira umwe wa arwaru aria makoretwo magithinio ni murimu uyu ni arigitwo na acokereria muturire wake wa hau kabere. Operation ya gucenjia kiande ni ikara ithaa rimwe na nuthu, na murwaru aikara thibitari thuku 3, ainuka agathi na mbere na kuhonia ndwari. Na thutha wa guthinjwo na gwikirwo gacuma kau, hihi murwaru ahotaga kuhuthira guoko gwake thutha wa thiku cigana? Mundu ahonaga handu ihinda ria kuma mweri umwe na nuthu, no muthenya ungi twarikia gwikira icuma iyo ri murwaru ajagia kuhuthira guoko kuu uguo, akajia gwithamba naku nginya ni akuhota kuria na guoko kuu uguo, agathii ahonete. No ti kuga ati guoko gwaku ni gukoragwo kuhonete fiu, undu uria ndagitari arauga murwaru no nginya aikare na ubaciriri munene. Matitikirĩtwo gũkua indo nditũ na reke tuge ndwari iyo thia na mbere na kuhona. Urigiti wa mwiri uyu guku bururi-ini ni uhotani munene, kuona arwaru aingi marathiaga kurigitwo nja ya bururi. Ni motungata maria matakoretwo makiheanwo guku bururi-ini, na nikio ni undu wa gukenerwo na uria ugukorwo ugiteithia mamilioni ma Kenya. Ngiribotera Kameme TV, jetagwo Wangui wa Ndirangu.